Thibitari-inĩ wa Aga Khan Nairobi nĩkuo minista wa gĩthomo Migos Ogamba ambĩtie icera rĩa kũng'etia arutani arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thutha wa mũtino wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ũrĩa ũrabanĩkire mũthenya wa Jumamothi rĩrĩa ngari ĩyo ĩrateire mwerekera na kũraga arutani erĩ bau na ũngĩ ũmwe akua akĩamũkĩra ũrigiti thibitari-inĩ nene ya Kenyatta. One is in surgery as we speak. The other two are in HDU. They are stable. We are wishing them a quick recovery. We send our condolences, of course, to the families of those that we lost. Arutani aya arĩa marumĩte ithurano-inĩ cia kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET Nairobi rĩrĩa bathi ĩno ĩrateire mwerekera ĩramakorire mũkĩro-inĩ wa barabara nja ya thukuru wa mũthingi wa City. Thirikari ĩkiuga arĩa maramũkĩra ũrigiti mekũrũgamĩrĩrwo mbirũ yothe nĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA. We want to urge the drivers especially to be very careful on the roads because we are normalizing these accidents. We've lost a lot of lives, not just the teachers, not just the learners, but across the country. Some of them are covered under SHA, and SHA is completely covering all the medical bills that are going to be incurred. As a commission, we want to send a message of condolence to the family and the entire teaching fraternity of this country. Kwana arutani erĩ marathomithagia thukuru ũmwe, ciama cia arutani ciugĩte nĩ igũtha kũrĩ thukuru ũcio na arutwo arĩa marathomithagio nĩ arutani aya. The school will not have two teachers, and the trauma which has accompanied the whole experience of that school is that even the learners are very anxious. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yugĩte ĩkinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10. Nĩ igũtha rĩrĩa rĩbutĩtie arutani bado maru mabũrũri wothe, thirikari ĩgĩcakayana arutani aya ĩkiuga nĩ kũrũgama na family cia arĩa mabutĩtio thĩinĩ wa mũtino ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitari-inĩ wa Aga Khan kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.